Karibu sana. Karibu mũno thĩinĩ wa channel ĩno. Hamarĩtwa njĩtagwo Maggy na ndagũkaribisha mũno makĩria. Tũgũthoma rũgano rwĩgiĩ rwa maguta ma mũtumia wa ndigwa. Rũgano rwega mũno rũkoragwo ibuku rĩa Thamaki wa Kerĩ. Rwendaga kũhe andũ a Ngai mwĩhoko atĩ rĩrĩa maũndũ maku mothe makinya mũico, Ngai nĩ atuĩkaga wa gũka, na we Ngai ndakinyaga mũico ndahiana. Mungu si kama sisi tunafikanga mwisho, lakini ona twakinya mwisho Ngai witũ nĩ atuĩkaga wa gũtũcerera na maũndũ maitũ magacenjia. Kwaga gũkorwo thaa ici ũndũ ũcio mũndũ no akwĩre ũndũ ta ũcio wage kũ make sense nĩ kũringana na ũndũ ũrĩa ũragerera kwa ihinda rĩrĩ. No ũma nĩ atĩ kuona nĩ ũkĩrire rũcinĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Kuona atĩ nĩ wonire mũthenya ũngĩ gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera, gũtiramakania wona mũthenya ũcio wĩha, nĩ kuonania atĩ Ngai nĩ akũririkanire. Koguo ũmenyage wĩ mũririkane. We ũrona video ĩno na nĩ wonire mũthenya wa ũmũthĩ, gũtiramakania ũkĩrire kũhiana atĩa, ũkĩrire ũhiana atĩa, we menya atĩrĩrĩ wauma mũbango-inĩ wa Ngai. Koguo ũndũ ũrĩa wothe ũngĩhoya mbere ya Ngai rĩ, mani atĩ Ngai nĩ egũkũigua, tondũ nĩ akũheire chance ya kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinahota kuona. Na ti kuga atĩ ithuĩ tuonire mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ega mũno kũmakĩra, aca. Ithuĩ nĩ tha Ngai atwĩiguĩrĩire, na Ngai akenda tũtũme meciria maitũ tũcenjie. Ũngĩkorwo we nĩ ũramenya mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩhiana rĩ, Ngai nĩ aheaga o mũndũ chance. O mũndũ nĩ aheagwo chance, na Ngai nĩ akũheire chance nĩkĩo wonire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo hena maũndũ ũrona mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũbatiĩ gũcenjia, tuĩka tu wa gũcenjia. Ũngĩkorwo hena maũndũ ũragerera maritũ mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai arenda ũmenye atĩrĩrĩ wĩ mwana wake, nĩ akũĩ na nĩ akwendete na nĩkĩo ũkĩrire. Koguo ndũgakue ngoro, ona watiganĩrio nĩ andũ ndũgakue ngoro, ona andũ makũmena, ona andũ nĩ network nĩ kĩma. Lakini Ngai nĩ aheaga mũndũ arata ega mũno makĩria, na arata acio nĩ makinyaga handũ magakweherera. Ngai nĩ akũnyitithanagia na andũ. Niĩ he ũndũ ũmwe hotaga kũerewa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ngai nĩ akũrehagĩra andũ acio matirarĩ mũtũranie nao, aca. Andũ amwe mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, mokaga kwa ihinda. Ngai nĩ akũrehagĩra andũ kwa ihinda, na nĩ ũbatiĩ kũmenya andũ arĩa mokaga mũtũrĩre-inĩ waku maroka na season. Koguo ũkanona he mũrata mũrarĩ nake aragũteithagia, no nĩ akinya handũ nĩ atiga gũtuĩka mũrata waku na ndũmũhĩtĩirie rĩ, ndũbatiĩ kũringĩrĩria ndũgũ ĩyo ĩrarĩkinyania hau na ĩthire. Koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya hena andũ Ngai arehaga mũtũrĩre-inĩ waku a season fulani. Hena thĩna ũrageragĩra, mũndũ aroka aragũteithia, ti kuga mũndũ ũcio ambie gũtuĩka mũrata waku. Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ mũraika. Ngai nĩ akũrehagĩra mũndũ. Koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya hena andũ mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, matiroka matuĩke arata a tene na tene atĩ acio tũgũtũrania. Andũ mokaga seasonal. Ũyũ nĩ egũka mũkinyanie handũ fulani, wone ndũgũ yanyu nake nĩ yathira, ũngĩoke ũguo, tondũ Ngai nĩ akũnyitithanagia na andũ ake. Ũngĩkanakorwo hingo ciothe ũkĩhoya Ngai agũteithie, Ngai nĩ akũrehagĩra andũ ake. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrathoma ibuku rĩa Thamaki wa Kerĩ. Nĩ rũgano rũĩkaine nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Nĩ rwa maguta ma mũtumia wa ndigwa. Mũtumia ũcio arĩ na thĩna mũingĩ mũno makĩria. Na no imagine ũreciria mũndũ angĩgakinya handũ kũgĩa na thĩna ũgakorwo rĩu ũtigarĩtio we na ciana ciaku. Atĩ rĩu we nowe wĩingĩrire nyũmba wĩre ciana ciaku niĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa, kana like no waririe tu na ciana ciaku. Ũreciria ũgiĩte andũ atĩa nginya andũ magakinya handũ makanoga. Rĩu ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngoragwo njũĩ Ngai nĩ akoragwo na mĩbango mĩega harĩ ithuĩ, na nĩkĩo o mũthenya atũrathimaga na mũthenya ũngĩ, nĩgetha tũtuĩke a kuona mũthenya ũcio tuone wendo wa Ngai. He andũ mendaga kũrehe image ya Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mũrakari, Ngai akoragwo atũkũnjĩire cura. Yani kwĩna andũ mendaga gũkuonia Ngai ũrĩa akoragwo
akujite sura like ni kama Mungu hafurahiangi na sisi. Kuna mtu anataka kukuonyesha vile umefanya dhambi mingi like Ngai akunyaraire biũ. Yani kwina andũ ni njũĩ matendete gũthiĩ kanitha, matendete kũhusikania na maũndũ ma Ngai, nĩ gũkorwo image ĩrĩa maiguaga kaingĩ rĩ, maiguaga ya Ngai ngũrani na Ngai ũrĩa andũ maragia. So ni ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai, ni ndoka ngũrehere image ya Ngai mwega, Ngai ũtwendete, Ngai ũkenaga like Ngai ũtuohagĩra, Ngai ũrĩa waugire atĩ ohagĩra mũndũ maita maingĩ like Mungu anakusameheanga. Hata wewe amekwambia samehea watu mara mingi like 77 times 7 is imagine. Unadhani Mungu anaweza kusamehea mara ngapi? Ni nani anaweza kusamehea like uria Ngai angĩkuohera? Na nĩ mehia marĩkũ twĩkaga na kuthĩini ũguo kama haha nĩ ndeka ũndũ na wathiĩ mbere ya Ngai, Ngai agakuohera. So ni ndoka nguhe image ya Ngai ũngĩ, Ngai mwega, Ngai ũtwendete, Ngai ũtwĩciragia, Ngai ũrathimanaga, Ngai ũiguaga mahoya, Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ, Ngai ũrĩa like kuna watu wanatemanga ati juu napitia mashida ni juu ya Mungu. Unoi kwina gĩtũmi kĩrĩa ũragerera thĩna ũcio no Ngai wiki ũĩ, no ti kuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ gũkena arakena rĩrĩa ũragerera thĩna fulani. Unajua kuna mtu anakwambianga maybe unapitia hizo shida, maybe ni Ngai ũrenda gũgwĩka atĩ. Nĩ rĩngĩ maũndũ mangĩ ona nĩ ngoma, maũndũ mangĩ hata ni shetani tu anataka kukutingiza, anataka kutingiza imani yako. Alafu gakora andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie marakũhe karũgano kangĩ ka Ngai, rungi nawe ukamena Ngai, ukonaga ai Mungu hapana, mbona Mungu hii imetendeka, mbona Mungu hii imetendeka, mbona hii imetendeka. Especially kwĩ andũ ntarũ rĩ, hena mũndũ ũraheaga rũgano rwa atigĩtwo nĩ mũndũ ũrarĩ hakuhĩ nake mũno makĩria, na nĩ akinyire handũ akĩrakarĩra Ngai mũno makĩria, akĩra Ngai, mũndũ ũyũ angĩndiga nĩkĩ, mũndũ ũyũ angĩthiĩ nĩkĩ, tondũ mũndũ ũcio arĩ hakuhĩ nake na nĩ akua. No rĩu rĩ, nĩ gũthoma niĩ Bibilia rĩ, nĩ nyonaga ikuũ ingĩ citiumanaga na Ngai. Like kama Yesu, tusome tu hadithi ya Yesu kidogo. Jesu agĩũka gũkua rĩ, Jesu ndakuire gĩkuũ gĩake. Jesu gĩkuũ gĩake nĩ gũcenjanio gĩacenjanirio. Jesu akuire gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. You know? Koguo rĩ, kwĩna andũ makuaga matinakua ikuũ ciao. Maybe ni kitu tu imehappen tu like andũ a wiru, no ya andũ a wiru nĩ aingĩ. Andũ a wiru nĩo matũma mũndũ ũcio like umekufa si mapenzi ya Mungu, hata wakati yako ya kwenda haijafika, but because tuikaraga thĩ na andũ very wicked, ugakora mũndũ ũcio nĩ akua. Koguo ihinda rĩu wĩthĩ biũ ndũkanamene Ngai. Ona kũngĩkana korwo nĩ guoka ũndũ hana atĩa, kenagĩrĩra tu Ngai, ĩraga tu Ngai. Na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, tũcokagĩriei Ngai mahinda me mothe. Wakati wowote tunaambia Mungu asanti. Karibuni sana. Na rĩrĩ, mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya anabii agĩkaĩra Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndungata yaku mũthuri wakwa nĩ akuĩte, nawe nĩ ũĩ atĩ ararĩ mwĩtigĩri Jehova. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ararĩ na thiirĩ wake nĩ aroka kũiyĩra tũmwana twakwa twerĩ tũtuĩke ngombo ciake. Niĩ thomaga rũgano rwa mũtumia ũyũ ngaigua kĩeha mũno na ngarĩra mũno makĩria, tondũ niĩ ndĩ mami na ndĩ na ciana. No imagine thiirĩ wa mũthuri wakwa ũkinye handũ atĩ mũndũ nĩ egũka oe ciana ciakwa athiĩ agacitue ngombo. Nĩ rũgano rũngĩtũma like nĩ rũgano rwĩna ruo makĩria mũno. Ta imagine we mamu wanyu agĩkũneana, kana we ũkorwo rĩngĩ wĩna ciana ũgĩcineana igathiĩ ikarute wĩra ithenya rĩa baba wao, na rĩngĩ oire mbeca icio athomithie ciana icio kana eke ũndũ, no nĩ mwaremwo biũ nĩ kũrĩha thiirĩ ũcio. Rĩu ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, angefanya kila kitu ndio watoto wake wasiende, angefanya juu chini, ni kukomba arata, ni kuruta cibarua, ni kufanya kila kitu nigetha ciana ici ciake itigeke atĩa, itigathiĩ kwandĩkwo wĩra wa ngombo. No rĩu rĩ, nĩ ageria juu chini, ni aremwo. Unajua kuna mahali sisi binadamu tunajaribingi sana. Unajaribu kupigana kama saa hizi vile maisha iko, ore economy ino hiana, urageria juu chini, usikue mzigo kwa mtu, usianze kuomba, like urageria juu chini kuhurana na mũtũrĩre.
but kwĩ handũ akinyaga ũkona rĩu we no wĩingĩrĩre nyũmba na ciana ciaku kana we na like wewe uende tu hata kama ni wewe ujifungie mahali uambie Mungu hii mzigo mimi kwangu ni wanema, like ni wanema fiu. Rĩu mũtumia ũyũ hau nĩho akinyire akiona rĩu niĩ harĩa ndakinya mũico. Na mũndũ ũrĩa ũkwĩraga atĩ rĩrĩa wakinya mũico hau nĩho Ngai okaga, na nĩma ndĩrenda ũthome rũgano rũrũ wone rĩrĩa wakinya mũico, tondũ he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, Magi nĩwona ũngĩkanaingĩra irima ũharũrũke na thĩ ithĩ ndwakinya thĩ, ta imagine gũtirĩ thĩ ĩngĩ ũrathiĩ, tuseme umeanguka kwa shimo, si umeteremka chini kabisa na umefika savi, like gwĩtagwo atĩa, nĩ wakinya harĩa thĩ biũ harĩa irima rĩu rĩkinyĩte thĩ, no anga hena irima rĩngĩ na thĩ wa irima rĩu? Gũtirĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwĩkĩka wĩ thĩinĩ wa irima rĩu nĩ atĩa? Nĩ wambie gwetha njĩra ya kwambata na igũrũ. So niĩ ndoka ngwĩre atĩ rĩrĩa waharũrũka thĩ biũ wagũtha ihiga thĩ, gũtikoragwo na irima rĩngĩ atĩ rĩgwetereire ũharũrũke, aca. Rĩu nĩ wambie gwetha ũndũ ũrĩa ũkwambata, so mũtumia ũyũ gũkinya mũico gwake rĩ, akinya thĩ rĩ, Ngai hau nĩho okĩire. Ngai hau nĩho amũtũmĩire ndungata ya Ngai. Ngai hau nĩho mũrango wake wahingũkire, like twethaga indo ingĩ twethaga na hinya rĩ, twĩciragia ciĩ kũraihu na ithuĩ, no ikoragwo itũthiũrũrũkĩirie. Nĩkĩ? Like ziko karibu sana na sisi. Hebu imagine chenye unatafuta iko kwako. Imagine chenye unatafuta sahi iko kwako. Kama ta rĩu rĩ, rũgano rwa Ibrahimu na Ishmael. Ibrahimu rĩ, mũirĩtu ũcio rĩrĩa atuire gũthiĩ werũ-inĩ rĩ, nĩ athire werũ-inĩ na marĩ na mwana wake, na maĩ marĩa akuĩte maĩ magĩthira. No reke ngwĩre, maĩ macio mathira nĩ marĩrĩire Jehova mũno makĩria, na marĩrĩra Ngai. Ngai nĩ aiguire mahoya ma mwana ũcio, na Ngai akĩmahingũra maitho. So unaweza imagine kĩrĩa ũretha ona gĩtirĩ kũraihu nawe, chenye unatafuta iko just karibu tu na wewe, karibu tu. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arotũhingũra maitho tutuĩke a kuona, like tuone. Mungu tu atusaidie tuweze kuona. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai arotũhingũra maitho tutuĩke a kuona maũndũ marĩa matũrigicĩirie, like Mungu tu atufungue macho tuweze kuona mibaraka yake, kwa sababu indo iria tuhoyaga, like Ibrahimu era Hagai mathiĩrĩ, na Ishmael rĩ, maĩ matiaumire na igũrũ, like maĩ marĩ o hau hakuhĩ nake. Koguo kĩrĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, kĩ hakuhĩ nawe mũno makĩria, gĩgũkuhĩrĩirie biũ. Ihoya rĩrĩa ũbatiĩ kũhoyaga Ngai o mũthenya nĩ atĩrĩrĩ, Ngai hingũra maitho nyone opportunity ya mũtũrĩre. Tondũ rĩrĩ, no tũkorwo tũgĩciria maũndũ maitũ mekũhingũkĩra kũndũ fulani, na rĩngĩ maũndũ maitũ mekũhingũkĩrwo hau tũrĩ. Ile kitu yenye imehappen ni juu tumefungwa macho na shetani, hatuoni hiyo opportunity. So ihoya rĩaku o rũciinĩ ũkorwo ndĩraigua mũgambo ũyũ ũbatiĩ kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai hingũra maitho nyone opportunity iria ũnjigĩire o mũthenya, tondũ o mũthenya hena irathimo iria Ngai akoragwo atũigĩire. Lakini juu shetani amefanya tukue so busy na maũndũ maingĩ, ndũririkanaga ona kũhoya Ngai ihoya rĩrĩa rĩbatiĩ. Ĩraga Ngai atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũtumia ũyũ wa ndigwa rĩ, ciana ciake ciarĩ ituĩke ngomboi, na erirwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũtigĩtie nyũmba ĩyo yaku nĩ tũmaguta? Kwa hivyo chenye kilitumika ni chenye ilikuwa karibu na yeye, alitumia mafuta yenye ilikuwa kwa nyumba yake. Ibrahimu rĩ, ekĩrĩire Hagai maĩ kamondo-inĩ ka rũũa magĩthiĩ na Ishmaeli wake. Maĩ macio mathirĩra werũ-inĩ rĩ, Ngai amahingũrire maitho makĩona gĩthima kĩa maĩ kĩarĩ o handũ harĩkũ?
Biblia haiwezi rudia story moja story ingine nawe wage guthoma wage kuona undu handu hau. Ni ubati kwiyuria atiriri, okay, alifunguka macho akaona githima kiari hau. Okay, mutumia uyu maguta mari nyumba gwake, meaning ona ni ngira Ngai ahingure maitho nyone opportunity iria cindigicĩirie ri, maybe muturire wakwa ni ugucenjia. Riu ni rihoya riria tubatie kuhoya Ngai tukamwiraga atiriri, Ngai tuteithie tukiumagara tugithii na tugicoka baba, korwo twi hamwe na ithuĩ, tuteithie tucemanie na irathimo iria ci ciaku, tuteithie Ngai tuhingure maitho, because Saitani arenda maundu maitu makorwo manyitanite biu nigetha tukuone na image ingi, like ni ta Ngai akenaga, ni kama Mungu anafurahia juu si uko kazi, ni kama Mungu anafurahia juu niko mgonjwa, ni kama like hapana, ucio ti Ngai. Ngai ti gukena riria turagerera mathina. Ngai witu ni atwendete tondu riri, mundu ugukiririe rucini ri uko shua na kuchukia, like Mungu tu akakupea opportunity nyingine ukaona siku ya leo, uko shua kabisa kabisa anakuchukia, uko shua kabisa hizo shida unapitia Mungu anafurahia? Hapana. Saitani niwe wendaga tuone ati Ngai katuthuire, Ngai katunyaraire. Hapana, ni ndoka ngwire atiriri, Ngai ni atwendete muno muno makiria, na wihokeku wake Ngai akoragwo mweru o muthenya o muthenya o muthenya. Thiini wa ibuku ria Thamaki, no, thiini wa ibuku ria Masakaya, acha nikusomee usikie, nigetha uria vile ulikuwa unajua Mungu ujue Ngai we mwenyewe. Na ndiraguthomera kiugo giake ugite atiriri, thiini wa ibuku ria Masakaya 3 muhari wa 22, tondu wa wendo munene wa Jehova, koguo Ngai ni wendo. Tondu wa wendo munene wa Jehova nikio tutaninitwo biu, ithue nikio tutaninitwo biu, ni gukorwo tha ciake itiri hindi ithiraga. Tha cia Ngai ti ta tha ciakwa, mimi siwezi ishi kukuhurumia. Unajua heri kuongea ukweli, ni ndingitura nguhurumiete. Binadamu ni binadamu, utafika mahali na utachoka. Binadamu huwa anachoka, hiyo ndio ukweli. Lakini Ngai arakwira atia, tha ciake gutiri hindi ithiraga. Koguo tha ciake ni cia tene na tene. Ukuiguira tha umuthi, rucio, tha icio ingi, hwaini, utuku, like tha cia Ngai ni nyingi uguo ati gutiri hindi ithiraga. Tha ciaku ikoragwo iri njeru rucini o rucini, ni ubatie kumenya. Tha cia Ngai cikoragwo ci njeru rucini, koguo uri irarira tiguo ciri umuthi. Koguo we urehiria ira, koguo we urekiri undu urona ndubatie guthie mbere ya Ngai, wewe mwenyewe unajihukumu, wewe mwenyewe unajichukia, wewe mwenyewe unaona hata sifai mbele za Mungu. Hapana, Biblia yakwira atiriri, tha cia Ngai ikoragwo ciri njeru o rucini. Wona ni gwakia, ile kitu unafaa kujua, asubuhi ni gwakia, tha cia Ngai ni njeru, tha cia Ngai ni njeru, na wihokeku waku ni munene muno. Like wihokeku wa Ngai ni munene, like ni munene fiu, ni munene fiu. Ngoro yakwa yugaga atiriri, Jehova niwe igai riakwa. Ngoro yakwa ni Magdalene njugaga atiriri, Jehova niwe igai riakwa, tondu ucio niwe ndirietagirira. Mimi dunia nangojeanga tu Mungu, nangojeanga tu Mungu, kwa sababu najua ngoro yakwa niwe yetagirira. Jehova ni mwega kuri aria othe mamwihokaga. Meaning kwina andu matehokaga Jehova, kwina andu matehokaga Ngai. Koguo Ngai arakwira atia, Jehova ni mwega, ni mwega, na ndio nakwambia Mungu ni like ndiroka ngakwira Ngai ni mwega kuri aria mamwihokaga. Ungikorwo we ni wihokete Ngai, Ngai ni mwega kuri we, kuri ngoro iyo imurongoragia. Ciugo ici tondu ciandikitwo na Gikuyu ri, ni cikoragwo na uritu wacio. Koguo kurongoria, mimi imagine kuri ngoro iyo iramurongoria. Unajua hufai kutafuta Mungu leo na kesho uchoke. Karibu sana. Ndubatie gwetha Ngai umuthi na rucio noge. Hapana. Ngai Biblia irakwira atiriri, Jehova ni mwega kuri aria mamwihokaga, kuri ngoro iyo imurongoragia, nimwe kuri ngoro iyo imurongoragia. Like unafaa kutafuta Mungu leo, kesho, like mathaa me mothe. We maundu maku mothe ubatie, wona ndagika nini ti kuingira TikTok, wona ndagika nini si kufanya mambo zenye like zinafanya akili yako itembee kabisa. Like akili cia, yani uturaga we busy, ni ubatie guikaraga hingo ciothe ukirongoragia Jehova, tondu Ngai arauga atiriri, Jehova ni mwega kuri aria othe mamwihokaga. Koguo no nginya wihoke Jehova, tena kuri ngoro iyo imurongoragia, meaning no nginya mahinda me mothe wikarage ukiethaga Ngai, ugiethaga Ngai, ugiethaga Ngai.
nigetha utuikage wa kuona wendo wa Ngai thiini wa muturire waku. Ni wega mundu gweterera uhonokio wa Jehova o akirite. Ni wega mundu gukua icoki hindi iria ari munini. Amen. Reke ngutigire hau. Ngwendaga guthomera ngwire atiriri, tondu wa wendo munene wa Jehova nikio tutaninitwo biu, ni gukorwo tha ciake itiri hindi ithiraga. Koguo tha cia Ngai gutiri hindi ithiraga. Koguo thiaga mbere ya Ngai mahinda me mothe na ugatuikaga wa kuhera. Ambagiriria na kuhera. Hingo ciothe heragira Ngai, tondu twihagia na maundu maingi muno makiria. Kuna mtu anafikirianga kwihia ri, yani no nginya wike rihia riu inene. Maundu ni maingi muno ingikwira twikaga tukeheria Ngai ni mingi sana, ni mingi sana. Otherwise ona ni grace ya Ngai. Huwezi sema ati huwezi jizuia, lakini ni vile shetani amefanya watu wengi like wasielewe dhambi ni nini. Unajua kuna mtu anafikirianga makosa ni kuua mtu. Sijasema si makosa, like kwina tundu tunini twi in between miturire-ini itu, mathaa me mothe ureciria we ndurehia. No ni kwihia. Nikio ndirakwira atiri hingo ciothe ukihoya ambagirira na kuhera, tondu ndui niki wonire na maitho maku, niki wiguire, niki urire, niki unyitire, ni atia wiciri kwasa gwiciria. Ni uroraga mundu uguo ukamuruma uguo na meciria. Wewe ukifikiria hukosei na unakosea. Maguta ma mutumia wa ndigwa. Na riri mutumia wa mundu wa thigito ya anabii agikaira Elisha akimwira atiri, ndungata yaku muthuri wakwa ni akuite, na we ni ui ati arari mwitiriri Jehova. No riri mundu uria arari na thiri wake ni aroka kuyira tumwana twakwa tweri tutuike ngombo ciake. Elisha akimuria atiriri, ingihota guguteithia atia? Ta njira atiri, niki uri nakio nyumba gwaku? Nake akimucokeria atiriri, ndungata yaku ndiri na kindu onaki tiga o tuguta tunini. Elisha akiuga atiri, thii kuri andu a itura riaku othe uhoe ndigithu itari kindu, uhoe ndigithu nyingi. Ni kama vile saizi Kenya hakuna mafuta. Mungu tu akwambie thii uhoe, enda uombe thini wa itura riaku. Hebu imagine mahali uko saizi, mahali uko sahi, Mungu tu akwambie thii uhoe ndigithu, thii uhoe ndigithu. Ucoke utonye nyumba yaku thiini hamwe na ariu aku na uhinge murango, uitirire maguta ndigithu-ini icio ciothe, na o iria yaihura ukamiiga mwena-ini. Nake akimutiga, na thutha ucio mutumia ucio akihingira nyumba hamwe na ariu ake, nao makamunengagiriria ndigithu. Nake agithie na mbere guitirira maguta. Riria ndigithu ciothe ciaiyurire, akira muriu atiri, ndehera ndigithu ingi. No muriu akimucokeria atiri, hatiri ndigithu ingi itigarite. Namo maguta magithira. Agithie akira mundu wa Ngai uhoro ucio, nake akimwira atiriri, thie wendie maguta urihe mathiri maku, we na ariu aku ri, muturio ni kiria gigutigara. Amen and amen and amen. Tha cia Ngai gutiri hindi itiraga, na Ngai witu akoragwo mweru mahinda me mothe. Haleluya. Amen. Nake akimutiga, na thutha ucio mutumia ucio akihingira nyumba hamwe na ariu ake. Karibuni sana, karibuni sana. Today's topic.
kuna discussion nataka tukue nayo kidogo tu. Nilikuwa nasoma Biblia, nikapata story ya mimi sijui inakuanga verse gani. Mungu atufungue macho so that we can see the opportunities zenye ziko karibu na sisi. Arĩa me mwena witũ, arĩa me mwena witũ, arĩa me mwena witũ, wenye wako side yetu, watu wenye wako side yetu. Ithe no korera maigũrũ, nataka hii story ya Elisha. Na rĩrĩ, mũthamaki wa Suriata arĩ na mbara na andũ a Isiraeli thutha wa kũrĩkanĩra na anene ake. Akĩmera atĩrĩrĩ, ngwambata kambĩ handũ hana na hana. Mũndũ wa Ngai agĩtũmana kũrĩ mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩhũge na ndũkagerere handũ hana tondũ andũ a Suriata nĩho maraikũrũkĩra. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩtũma andũ magatuĩrie ũhoro wa handũ hau. Mũndũ wa Ngai arĩtie ũhoro waho. Mahinda maingĩ Elisha nĩeragĩra mũthamaki wa Isiraeli kũndũ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera, nake agaikaraga ehũgĩte. Arĩa me mwena tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ. Mungu wangu, Ngai ũrotuĩka wa gũteithia ciana ciaku harĩa hothe irĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩnjũĩ nĩtũragerera mahinda maritũ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩnjũĩ maũndũ mangĩ tũragerera matira make sense. Tũtiũĩ tũragerera mathĩna mangĩ nĩ ũndũ wa kĩ. No nĩkũrakinya handũ Ngai wakwa tũgakua ngoro. Na tondũ Ngai nĩũhingũraga maitho andũ aku Baba, nĩhoya ingĩkũhoya tu ngwĩnyihĩrie mũno makĩria ndĩ ta Magi. Na ndĩ mwene na niĩ ngoragwo thĩinĩ wa channel ĩno Baba. Atĩ Ngai wakwa ũrohingũrĩra andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ maitho. Ngai ũrohingũrĩra andũ aya, Mwathani ũrondehera andũ arĩa mekũigua kiugo gĩkĩ Baba. Ngai ũrotũma video ĩno ĩkinyĩre andũ arĩa othe ũngĩenda maigue kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ngai ndahoya tu hoere andũ aya tondũ nĩnjũĩ Ngai nĩwĩiguaga, Ngai nĩũkoragwo hamwe na ithuĩ. Ngai reke video ĩno twĩyone tu andũ a kũmenya atĩrĩrĩ, nĩũhingũraga andũ maitho. Kwĩna andũ makoragwo matoĩ kũhoya, mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, Ngai, Mwathani Ngai ingĩkũhoya atĩa nĩgetha ũndũ ũyũ ũgĩe na breakthrough ya mũtũrĩre. No niĩ ndoka kwĩra mũndũ ũrĩa ũgũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, ti mahoya manene, ti mahoya makuhĩ, no tu nĩ ngoro ĩyo. Ngoro yaku ĩngĩkorwo ndĩrĩ na ũhinga thĩinĩ waku, ũndũ ũrĩa wothe ũkahoya wĩtĩkĩtie, Ngai nĩegũkũhingĩria, Ngai nĩahingagia. Tondũ Ngai nĩathũire ngoro ina ũhinga. Hata wewe huwezi penda mtu mwenye ena ũhinga. Like ushaipatana na mtu mwenye anakupenda na mdomo tu, but thĩinĩ wake mũndũ ũcio ndakwendete. Ngai ndendete ngoro ĩyo ina ũhinga. So ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkanahoya Ngai ũmwĩnyihĩirie biũ no ũtarĩ na ũhinga thĩinĩ waku, Ngai nĩagũteithagia. Yes. How are you? Unataka aje? Uko poa daddy? Pia mimi niko poa. Si uende ufunge mlango ukule food yako?
Nataka. Funga mlango dadi. Aki unakuanga. Uko sawa? Sawa, unataka aje? Nataka gari. Na hiyo, si nishakuwekea. Wewe unapenda kunipeleka mbio ni nini sasa? Wewe nakuli utajitolea. Nakuli gari. Nakuli gari utajitolea. Uko sure? Ulikuwa unacheza na nani? Na kwani umeacha gari yako wapi? Huko kwa maji. Gari iko kwa maji? Basi itaharibika. Endea tu hiyo gari. Endea tu. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana. Tunasoma Elisha gutega Asuriata atumumu. Na rĩrĩ mũthamaki wa Asuriata arĩ na mbara na andũ a Isiraeli thutha wa kũrĩkanĩra na anene ake akĩmera atĩrĩrĩ, ngwambata kambĩ handũ hana na hana. Mũndũ wa Ngai agĩtũmana kũrĩ mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩhũge na ndũkagere handũ hana tondũ andũ a Suriata niho maraikũrũkĩra. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩtũma andũ magatuĩrie ũhoro wa handũ hau mũndũ wa Ngai arĩtie ũhoro waho. Mahinda maingĩ Elisha nĩeragĩra mũthamaki wa Isiraeli kũndũ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera, nake agaikaraga ehũgĩte. Yes. Kwani umeweka hiyo gari nini? Kajiko. Ũndũ ũcio ũkĩrakaria mũthamaki wa Suriata mũno, nake agĩta anene ake na akĩmera atĩrĩ, sawa, enda ufunge hiyo mlango basi. Ngwenda kumenya, yes. Ukosho hiyo gari ni moto, umesikia? Ni moto ni. Na sasa si unaiharibu. Yapi? Haya, enda basi ukule food yako. Nataki? Sawa basi. Hebu twende. Namka. Enjoy, amemka.